Ũhandi wa mĩtĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie kuona atĩ nĩ ĩteithagĩrĩria kũgucĩrĩria mbura. Na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kambuni ya kũheana ũtungata wa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a MUWASCO ũnyitanĩri-inĩ na ikundi itiganĩte irugũririe ũhandi wa mĩtĩ makĩria ma 10,000 matũũra-inĩ ma Kariĩ na Kayahwe na ningĩ gũthomithia mũingĩ bata wa kũhanda mĩtĩ. He bata ithuothe tũnyitanĩre tũhande mĩtĩ tondũ wĩra wa thirikari nĩ mathondekaga policy na ithuĩ nĩ ithuĩ ngari kana vehicles cia kũ implement policy ĩyo. Na kuona atĩ kwa ihinda iraya kũrakoretwo gũtarĩ na mbura, mũingĩ wothe nĩũhinyĩrĩirio kũhanda mĩtĩ nĩguo kũnyitĩrĩra maĩ ũndũ ũmwe na kũgucĩrĩria mbura. Tũhote kũhanda mĩtĩ ĩngĩhota kũnyitĩrĩra maĩ na tũgakorwo na maĩ maingĩ na generation iria igũka. Maabithaa kuma rũhonge rwa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie nĩmatarĩirie bata wa ũhandi wa mĩtĩ harĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na kũramata njũĩ amu Murang'a nĩkuo kwĩ njũĩ nyingĩ. Kushirikiana na idara mbalimbali mbali, kupeana technical advice kuhakikisha kwamba jamii ambayo wanahusika na upanzi wa miti tunaweza kupanda na kutunza. Kambuni ingĩ cia andũ kĩũmbe hamwe na arutwo a mathukuru kuma gĩcigo kĩu matinatigwo na thutha mũbango-inĩ ũyũ kũrĩa matitirithĩtie atĩ no megũthiĩ na mbere na ũhandi wa mĩtĩ nĩguo gũtigĩrĩra gĩkĩro kĩa mĩtitũ nĩkĩongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Lengo letu ni kuungana pia na kuhakikisha agizo la rais ya kwamba kufikia mwaka wa 2022 mikakati imewekwa na Wizara ya Mazingira ya kwamba tufikie 15%. Kambuni ĩno yugĩte ĩrĩtabanagia mĩhang'o ĩno o mwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangari wa Mwangi.